On my left is Bwana Onjoria, our PR and media. Kenya makinyua maĩ matheru nĩ tũkũhota gũkorwo twĩ na bũrũri ũrĩ na andũ marĩ na ũgima wa mwĩrĩ mwega. Ũndũ ũcio ũngĩaga na andũ aingĩ mage kuona maĩ matheru tondũ hihi nĩ makũgĩa goro nĩ ũndũ wa igoti rĩrĩa rĩrekĩrwo nĩ thirikari, andũ aingĩ nĩ marĩremwo nĩ kũgũra maĩ macio, na maremwo nĩ kũgũra nĩ kuuga atĩrĩrĩ megũthiĩ kũnyua maĩ marĩa marĩ njũĩ-inĩ, maĩ marĩa marĩ ndemu-inĩ, na kũu guothe nĩ tũĩ atĩ thĩinĩ wa Kenya ũmũthĩ gũtirĩ maĩ matheru ũngĩthiĩ gũtaha handũ tondũ mothe nĩ matuĩkire contaminated. Ũngĩthiĩ kũrĩa njũĩ-inĩ nĩkuo tũrarĩma, gĩko gĩothe kĩrĩa tũthambagia mbombo cia maĩ tũitaga kũu rũĩ, kũrĩa ndemu-inĩ, gũtirĩ handũ ũngĩona maĩ matheru ma gũthiĩ kũnyua. Koguo rĩ andũ aitũ kũrĩa thĩinĩ wa mashinani, Wanjikũ aga kũhota kũgũra maĩ ma ciringi 15 kana ciringi 20, gũtuĩke maĩ rĩu arĩgũraga ciringi 40 gacuba karĩa kanini ka 500 ml. Ũndũ ũcio nĩ ũkũritũha, na waritũha nĩ mũĩ Kenyans kana ithuĩ ũrĩa twĩkaga nĩ atĩ tũkwambĩrĩria kũrora nĩ ũndũ ũrĩkũ muhimu ũgwĩkwo thĩinĩ wa family na nĩ ũrĩkũ ũtagwĩkwo.